Kũgeithia wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Ndĩna mwĩhoko nĩ ũrarugire mwaka mwerũ wega na we na nyũmba yaku kana we na andũ arĩa makũrigicĩirie mũrarugire mwaka mwerũ wega. Ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo mwaka ũcio nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ atũtongoretie na nĩ atũrũĩrĩire na nĩ atũrathimĩte agatũgitĩra. Yani Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ ahete andũ a gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Ndirĩ wiki, niĩ nĩ ngenaga nĩ kũmenya ndirĩ wiki. Ona ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ ngenaga nĩ gũkorwo mũndũ ũcio ũmwe ti niĩ ndĩmwĩtire, ndinamũhũrĩra thimũ, ndinamwĩta, ndinamũringaringĩra gwake, no nĩ Ngai tu. Niĩ njugaga mũndũ gũka thĩinĩ wa channel ĩno nĩ Ngai ũmũrehaga, tondũ ti mũndũ ũgwĩtire, ti handũ ũnyonire tu wenda tu gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ Ngai tu ũtũmire tu ũthikĩrĩrie kiugo gĩkĩ. So nĩ ngũcokagĩria ngatho mũno makĩria harĩa hothe ũrĩ. Ngai arogũtongoria. Niĩ ngũhoyagĩra Ngai akũhe Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru okire mũteithia witũ. Na Roho Mũtheru nĩ ateithagia mũndũ agatuĩka wa kũmenya Ngai, kũmenya Bibilia na kũmenya maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩhoya rĩ, Ngai nĩ agũtũmagĩra mũteithia. Ta rĩu he ibuku, he handũ ndĩrathomaga Bibilia-inĩ, ndĩrathoma hena mũndũ waumĩte Ethiopia na athomaga Bibilia. Sijui yandĩkĩtwo mũndũ warĩ ngari-inĩ aumaga Ethiopia, arĩ wa Ethiopian, sijui etagwo Ethiopian eunuch, kĩndũ ta kĩu. Athomaga kiugo kĩa Ngai. Roho Mũtheru akĩona mũndũ ũyũ nĩ arabatara ũteithio thĩinĩ wa kiugo kĩu arathoma, mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria. Do you know Ngai nĩ atũmire, sijui ni Paul, lakini nĩ amũtũmĩire one of either Paul, agĩthiĩ akĩmũteithia ũguo arathoma ahote kũ understand. So Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ mũteithia, na nĩkĩo Roho Mũtheru haha atũteithĩrĩrie. O toguo Ngai angĩgũtũmĩra mũndũ wa thĩ atuĩke ũteithio waku, noguo Ngai atũmagĩra mũndũ Roho Mũtheru, ũndũ ũcio ũrathoma ũhote kũuelewa, ũhote kũmenya nĩ atĩa arauga. Na tũteithĩkaga ũngĩkorwo nawe nĩ ũrenda gwetha Ngai. Ũngĩkorwo we nĩ ũtuĩte matua na ngoro yaku na ũgakorwo ũkĩhoya Ngai agũteithie na ũrakorwo ukwĩ unamtafuta ma nĩ ũkũmuona. So ndĩ mũkenu nĩ kũnyitanĩra nawe na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo nĩ wonyaga ihinda rĩaku ũkanyandĩkĩra message ũkangeithia. Ngai akũrathime. Mwaka ũyũ wothe tũkoretwo tũgĩthoma kĩrĩkanĩro, twambĩrĩirie Genesis na rĩu twĩ ibuku rĩa Ndari na nĩyo Numbers. Niĩ ngacokeria Ngai ngatho tondũ niwe ũndongoretie ngakorwo nĩ thomete mabuku macio, na ndĩna mwĩhoko no tũgũthiĩ na mbere tũgĩbundithagia kiugo gĩkĩ na tũgĩthomaga wendi wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 1 January na ndĩna mwĩhoko mwaka ũyũ twaingĩra nĩ ũgũkorwo nĩ ũgũtũfavor. Niĩ ndiugaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũturagia andũ akahoya ũru ũmũkore, no niĩ nĩ njĩraga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ũru ũkoraga ciana ciaku, ũru ndũthutũkanagia we wĩ kana we wĩ kana umĩte kũ kana wĩ kũ kana wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ kana wĩ Mũgĩkũyũ kana wĩ Mũembu kana wĩ ũru woka nĩ woka. No ũndũ ũmwe tu hoyaga Ngai ngamwĩra, Ngai ũru ũcio woka heaga hinya wa kũũtoria. Ti ndĩũrĩre, heaga hinya hote gũtoria ũru ũcio na ũkahe njĩra ĩrĩa ngumĩrĩra baba. So mwaka ũyũ wa 2026 niĩ ndahoya Ngai atũririkane na njĩra ya mwanya. Mwaka ũcio wa 2026 wa 2025 nĩ tũrarĩrire na nĩ tũrathekire. Ngai nĩ aratũrathimire na njĩra nene na maũndũ maingĩ nĩ marekĩkire, mega na moru mothe mararĩ raini ĩmwe. Na mũndũ wa Ngai ta rĩu ndĩrathomire ibuku rĩa Koheretho rĩranjĩra atĩ wega na ũru nĩ Ngai ũtũmaga itwarane, tondũ na nĩ kũrĩ season ya maũndũ mothe. So niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ mwaka ũcio wa 2025 na gũtũma nyone mwaka wa 2026. Niĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria, ngamwĩra baba mwaka ũyũ naguo ndongoria na andũ aku, nyitithania na andũ a kĩrathimo, kwanza andũ a US, ona ti US, wacha tu niseme watu wa majuu.
tondu nie ndikoraga andu a nyumba Kenyans ni mwiruragira video ici muno makiria. Ngai akurathime. Reke nyambiririe muci. Ngai amurathime. YouTube ni nyendete kunjira muno video ciakwa ni cionagwo UK na US na Saudi Arabia and hau niho tunginyite na ngera Ngai like US God ndiri ndakomogwo ngarota but anyway thank you Ngai ni gukorwo ni utumite kiugo giki gikinyire ngina andu me kuraihu na mucii. Nie ndeciragia nguithikiririo tu ni Kenya tondu nie nyambura ndirakiaria Gikuyu na ni ukiuya andu aria makihaica ndege mombukana kuu ona mari Gikuyu matiendaga kwaria Gikuyu. So mimi nikafikiria hii video zangu niona nikiongoraga ringi na ina viewers nini ngaugatiriri ni wale tu watu tu wenye wako so interest. Unajua kama ingekuwa napeana stories zingine ningepata followers, I mean ningepata ingeronire andu ni cingeonagwo ni andu aingi ukorwo ndirarĩrĩria maundu matari Bible-ini but ni gukora ti andu aingi matengaga muda wao gukorwo magithikiriria kiugo kia Ngai ri na ona ni nikio njiraga Ngai ngamwira atiri Mungu ni njui kuona mundu ucio mwa guthikiririe atari kirathimo atari Ngai like ni Mungu because andu me busy mageka maundu mangi na ni undu tu naelewa tu but nie ga choose gukorwo ni ndiriendaga kwaririria muno kiugo kia Ngai. Nie ndiri na bata na maundu macio mangi marathie na mbere but kiugo kia Ngai nikio mwari wa mbere. So nituingira mwaka mweru wa 2026 gacokeria Ngai ngatho muno ngahoya maundu mega matufuate me and you. Mwaka uyu mweru tukorwo na testimony. Mwaka uyu nitugukorwo na testimony nyingi ona ungikorwo ni ukorwo na kaundu koru kauge no ingoma atuhingicaga tondu ndendaga twarie mawiko maria Ngai atukire thiini wa miturire itu na ni wega kurutaga wira wa shame ugaconorithia ngoma tondu eciragia tutirathimagwo. Mwaka ucio ni urari mwega kwina maundu mamwe turahitirie mamwe turathoma irari tuo kirathi turathomaga turebundithia turamenya turakura Ngai aratuigua araturathima. That has been the journey of 2025. Riu ri ndoka gukwariria we ungikorwo wi hau na no wende kunyitirira kana niko natuo twana twiri turafatara uteithio wa guthoma. Ungikorwo wi hau na no wende tu gutunyitirira tutuike a kuona uniform umarihire skuru horera namba yakwa ni ngumitiga hau horera thimo na Ngai ni egukurathima na rekei tuhoe nigetha tucokerie Ngai ngatho. Video no ngumetinieria hau ni nguingira video sasa ya guthoma Biblia because nimeona imeenda sana. Rekei tuhoe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mwaka ucio wa 2025 ni undu ni atuhotithia tuona 2026. Ngai Mungu wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thank you Baba nĩ gũkorwo Mwathani tiga nĩ hinya waku Ngai tũtingĩona mwaka ũyũ wa 2026 nĩ watũhotithia Mwathani. Mwaka ũcio wathira Baba kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩkire. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩkire Baba. Me mega na me moru mothe Mwathani tũkagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũratũheire hinya. Marĩa me moru nĩ ũratũheire hinya turatuĩka gũtoria Baba. Na rĩu rĩ mwaka ũyũ Ngai twahoya ũtũtongorie ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Tũhere waku tũteithie twathoma kiugo gĩaku tukahota kũmenya ũrĩa kĩrauga na twagũthoma tu Baba rĩrĩa ona twatua kũmathia ũthiũ waku kana rĩngĩ ona twĩ mbere yaku Baba tuheage turohotu agatuhotithia Ngai. Baba no watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere. Niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Baba ndamũrehe mbere yaku. Ngai thengiũ ma nĩ ũhete andũ aya Mwathani matuĩkage a gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Ngumo na ũgoci Baba igũcokerere. Thengiũ Mwathani. Ti kwagĩrania Magdalene ndĩ mwega no nĩ favor ũhete ya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ mao. Ngumo na ũgoci Baba igũcokerere. Ngai wakwa reke mũthenya wĩ wothe Baba tũtuĩke a gũikara magũrũ-inĩ maku, tũtuĩke a gũgwetha, tũtuĩke a gũikara na mĩikarĩre ĩrĩa ĩgũkenagia Baba no tũhotithie na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. And video ikinye hau nginya muthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.